B130Y ya police na ngari njega Ford thondekagirwo US no nirakurumanire ne parachute yes tolie thirikari no tagine farafara ti njega uguo tondu na kuria gifeferi farafara ni thuku kwaje ugithimo na kuria gitambushi farafara ti njega muno na toke pipiri na togo Marakwet ni Kenya Birona kundu kuingi yes wathi kuria Murang'a ugakora kuri na mathina ta maya kundu kuingi kuna mathina maya mafara no it's a high time na no kurakiura ko brand shogeirie indo ikewaja muno concerning kigaranio ngite tondu na joy mwe kuria mwana wa rugongo wa Kenya jone cingite farafara atugakiria thirikari ekete thondeke mafarafara yes Mwana mamwe mawonia Kenya maraheanire driver after ameanguka mtihani sasa ameamua kuangusha mitihani Kenya anaitwa wa Kenya tukona tabia zetu tu no horo ingi kigaranio citifati gukoro ingi ni kaundu serious ni miturire andu yes game yenye imechezwa hapa lazima ma students wapate A's kam zote kuri kundu gwashiragirwo gukorogeranio ici handu haciambia thaa igiri irambia thaa ithano irambia thaa mugwanja kokorani na mathina ta maya mothe no ni kigeranio kirambiririe wiki ino tukendithiria arutwo othe uhotani ari hari the mari fururi wa ruma ari mari kigeranio cia KCSE we wish you all the very best uhoro vira kuduke yumiria muhoro wigi o kigeranio giki gya KCSE na andu marakiheana maundu matiganite magikiririkania riria mekaga igeranio icio koguo nitukurora maundu ma show even police cars are tired of very exam for candidate who won't be employed after all this is beside lies nima Akenya Ntu na horo wigiriri uria Akenya maraheanaga kuririkana kana iririkano cio hindi ria mekaga igeranio ici cia KCSE haya dike gya koma turore horo wigi ngari irathondekirwo kuria Nyeri uhoro wa ngari irathondekirwo kuria Nyeri iyo ni ndwenda twikire mwe kwa mwe ngari nore irathondekirwo ni ndore meka kothi cia moko no ndore meka kothi cia moko tari we technical technical ni ratrend muno ndona gakari gathaka muno karari na marangi marathi kuhana ma thirikari yellow kauda karatrend no ni kuonania ria jamba cito ciohegereire ciena meciria na gukorwo igaka ni goka haha no na rege gathaka ni gathaka muno kana wali marangi mawaras kana gisia UDA Jamaica yes tukauria yuthi mathie na mbere ni sola ibike ni sola ni sola ni waratuma ni wara generate power ya gutuma ngari eno tukauria aruto mathie mbere na mbere ku innovate indo ta ici na tukamuria bado o makiinnovataga mahorane na dawa cia kurefia kumurika no njuri atiriri hindi ya kwena uthunduri to ni uhuragwo njeki maita maingi tondu ri thukuru-ini ni maita maingi kuhuragwo njeki ni thirikari muno ni ukora automena innovation matirona funding ni kindu kimwe aruta matarona no nagota kuheo funding tamundu tutaruta magheo enough funding no mahote otote kugera ngari nyingi ta cia Uber guku bururi togeke ni kioneki kinene ni undu muthaka na ni ukiona gutari haria marekeire mathiete ciringi 300 hari lita hii El Nino ikikupata utalidia wapi tondu ru bura gikiura no ri ni rafata ni thunduri undu cio ngihuro backup gikikiria tutingioria iyo ni model tu ya kuonania uria marekire koguo we encourage them andu cio marathondekire thunduri ucio and we wish you the best very best na thirikari cia kuore niteithiririe gukuikinyitirira maundu maya I wonder if inaweza kimbia usiku hiyo haitujalishi sana kitu kinachojalisha ni kindu kirathondekirwo uria gigutuika gya kuhuthika
macio nĩ mawoni tũkĩrekerio kiuga atĩa. Coming up with such ideas is very good, but whoever designed that body alichoma. Appearance is as important as the idea itself. Anyway, shape ya gakari tena nginya karageria kwa trati hena yero ni ya UDA na bado no kũrĩa Nyĩrĩ akũrĩa Nyĩrĩ mathuwe thuti ũguo nayo yero yagucĩrĩria president ageria ni idea ni ku attract really attention ya nginya kĩrĩa anene acio nĩ ũngĩ kufado hao ni wajanja no uria wehoni atiriri iyo ni a very brilliant idea and especially how twerekeire ririkana ni kurari kigomano kia maria maturigiceirie tukiaririo horo wigie the climate summit na yari guku bururi-ini na ni twakoragwo tukiaririo horo wigie tungihimbiria maundu ta maya ma solar ni undu wa emissions iria ikoragwo igikiuma kumanagia na maundu ma huthiri wa maguta dithuru na ngona ni kindu kirokania na kioneki ta kiu na ngakiuria tondu made ni uhadu wa miti ya Kenya othe ari hakikisha no ahada kamuti matongo ni hakuja matongo no broti ataka muti panda mti hata kama ni maua panda miti ama hata kama ni ya matunda mande tuna holiday turahiro ni kithiro kindiki ni na uhoro shurakidirwo mukode so mande ni siku ya kupanda miti a very nice holiday kahinda rega ndio katamande wewe ukikidu kimbuyo takin tondu mande andaikira made yes kone kama kekega haya Kabira Mwangaza ni arakorirwo agisurvive agatheti raugaga survivor bakuma impeachment ririkana akoretwo na mathina manene muno kuria thiini wa county ya Meru gatheti no muthi ni irahutio horo cio na ni mutumia ri wonanitie gukorwo agikiyukio na njira nene ona kuhonokio ndi mwara marakenire ni kuhonokio kwa mutumia uyu na mweri umwe aracemanagia nake ni arahuragwo bara muno ni gukorwo ari mutumia ingi gukorwo ni yukitio ingi gukorwo ndari kiama ingi nake ni independent na alini akorirwo agikihonoka na ringi no wega Francis utwire woni waku witambe ujithe wita rutwo wita mundu ukurite thiini wa utongoria wa atumia kundu wiyukitio no Meru akiona kuria na ngurani kidogo no ndikio mwako ni riku haha ri woni umwe urauga atiriri Mpuru Aburi has saved Kabira Mwangaza. Recent land, never hate your enemy so much. Mpuru Aburi ni mbunge wa Tigania ya West. Is it West? Irakodia ngere ya Mutunga, kureria ya Mutunga. Riu mbunge akoretwo akihura Kabira Mwangaza muno miario miuru aririe ngari iguru miario tari miega miario ya giconoko miario ita igikomithio miario ndirakomithia miario micongi minungu na miario uyu niguo arauga atiriri ni aratumire Kabira akorwo agigikio ndi kuri video irathakirwo kuria mbere ya Senate riu riria yake irathakirwo ri amwe ni kurira mararirie marauga ukoretwo gicemania bara ta ici arakihonoka wani waku ni uriku ni wakwa uri ngenda kwira andu kana MCA yake kuria niko wendithirie mwenzako mauru ona ndetere mawega ona gucemania na mauru koguo we are all blaming Kenya MCA kuria Meru na matirava yu Kenya ate gutongori ate ni mutumia like leadership kurangwo what a man can do a woman can do better. Is it true? Statement ya nyama tadharige dona no don't fight with girls in public. Is it true? Nima todo uwa mamuhura to ni mutumia na to tena tede ege na independent ishoni siasa sia hapa juju petty politics. Petty politics. Haya
we wish Kawira Mwangaza all the best na rukuria ni gwekona ihinda we rinene ria gukorwo riu akirira ground ririkana kuri ara mataramuyukitie na kuri ara maramuyukitie riu ni ihinda hariwe akorwo kinyitithania othe makirute wira but again ona waikaria miru mamuhe kahinda rute wira kuhagura mundu mbiri tatu ya gicagurwa yata ni mmekuja sana hari rongi mathogora gukorwo makiongererwo riu horo wigie wate kibande ni rihaga mbeca wate birth certificate ni rihaga mbeca indo ici ciothe cia documentation cia thirikari ri citiriokaga raithi ri yokaga kibande to ni njiriga gutega kwa ni giokire ri ndarihire igana uko gikiri place uri amwe ni cigana ni ngiri imwe niki kwe haguo mundu gwitwo Francis urinde ya ndu mahoro ndu gifoko kuya te kibande bado no mbeca tene rari free kuko kwa ugifande ni kuma igana nginya ngiri igiri replacement uyu ni hede ya horo gifoko nere na no igerie mieke ya ndo tutondo muno tuhega gifande uthi ucari wira yes umundu athi ku replace athi ana igana uthi athi athi na kirigire unaona chance yo yuthi gino ni magutekeria chance ya ku replace gifande ni bo mathi magacari mawira yes yeah mani mamo magaruruku mamo marakorwo magikihandika to documentation ya kibande kinya birth certificate ni ndionire uhoro wigie passport uhoro wigie badges na riu tukiria gigoka ni hihi ni nje ya gwetha mbeca ni gikafugia gwetha mbeca turandandura itondo bande ni ciuraga na ciuraga muno makiria no gutuika mundu ni ararihi icio ni mbeca nyingi these are national identity card ndirenda niye kuhana kandi rokirira thirikari but hindi no ndiratete kibande ni ndonire raini iria ciari kuria Huduma Center ukona andu ni matete ibande angi ni kuoya maroya njeru no raini iyo ri nene muno ongezi Huduma Center ta icio no ngithi Huduma Center raini cifande icio cikoo ci nene muno kakiuria mundu athie uta muthenya ungi ndirari na murata ataire kibande passport birth certificate documents ciothe ciake ukarigo tiri egukiriha mbeca icio niguo ahote ku replace kibande ciake na documents ciake ciothe ego mukosti mbeca nyingi muno tukoria kafatene hari toko ni ku replace igana toko ni birth certificate omaria magana matatu toko ni passport ogiri o 45 ile twari haga niko ndio ari haga 45 page 50 na ari 65 bado niko na 75 per page kwere 50 pages kwa 50 pages na 66 pages ila 75 ila twari ginya 12500 tudu wakiuga ni tari maciringi ni ngiri irari ngiri ithathatu nginya ngiri 10 na ngiri mugwanja irathiaga hau tudu wakiuga ni tari maciringi ati 75 ni 7500 yes passport ukorwo ke passport yo documentation ikona pages ni mbeca urakorwo kihaya kuria Nyayo House na iyo ni mwike kuko guona tugikihoya ndiikani tukuiguika ucio ni tayari undu wikikite haya tukithii kumurika ngatheti citu ni ndĩrenda tumurike ngatheti ya The Standard na ngatheti ya The Daily Nation na tukwambĩrĩria na ngatheti ya The Daily Nation. Tighten your belts uguo nĩguo kiumia kirahanaga na ũmũthĩ ngatheti still nĩ rahutia tugisummarize maũndũ maya ino nĩ kwarĩ na kuheanwo kwa mwerekera wa bũrũri na State of the Nation by President himself na kuria muyari arakeririe ni njui nirarumireire imwe na niguo ngatheti rahutira uga tighten your belts uguo niguo president araugire Ruto says that his administration has been forced to make painful choices in his first State of
National address eno niyo ya mbere biũ ririkana nĩ gĩkatiba president gũkorwo akĩheana address na mwerekera wa bũrũri na harĩa bũrũri ũkinyĩte thutha wa mwaka ũmwe. President William Ruto yesterday outlined the key achievements his government has made since coming into the office, but the head of state did not promise Kenyans struggling under the yoke of heavy taxations and high cost of living any quick fixes, instead urging them to be patient and allow the government to forge a path in the direction of progress, even as he ruled out subsidies on consumptions. Where ukimuthikiria ri ugiuga atia kumana na uhoro wĩgiĩ kuheana mwerekera wa bũrũri, expectations ciaku iria ũrerekeire kĩrĩa kwarĩrĩria nĩ ũgire ta ciarĩrĩrio? What especially the Igaguriro gũtirĩ ona kĩmwe kĩrarutirio. Ngauretagĩrĩra kĩ? Ngũreka kĩho. Ngauretagĩrĩra uchumi wĩgaikũrũke. Thogora wa mũtũrĩre. Thogora wa mũtũrĩre tondũ ithuĩ ta comrade maisha nĩ maritũ kũrĩa thukuru-inĩ maritũhĩire ha mũndũ witũ. Okorwo student ĩngĩ kanyamũ nginya mathia mĩrĩ thia 1 aria sapa nginya sapa ĩrĩa ĩngĩ unaona miss mũtu no ndũracuka atĩ nginya igana ũrĩa atĩire. Yes, ni ushukete 150. 150, 145, 150. No twakehoya ushuka fiu. Na bado hali Kenya. Ushia ni mwaka umwe utogoliini. Yes. Yaone 20% ya ustra. Bado tutio Kenya. Kwa hiyo ni kumaanisha no or 20% ya utongoria. Okay, taro atongoretie 20% hari igana. Tuhara yunoge ni struggle. Ange gũcenjia. Struggle no. Okay. Ururagirira aririo horo wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre in terms of cost of living, horo wa irio icio ndanarĩrĩria. Na kĩrĩa mawĩra kũrĩa unemployment true. Ona gutikano eno kiria affordable housing ya kigire mawira ni moneke au bado kwe some county ta Nyandarua youth matena mawira na bado ole ugitania ko develop some industries industrialization kwa iganda county makaunti-ini bado ndanarĩrĩria twakihoya agerie ku bring up industries to ni cio cingĩandĩka youth ingĩ. Oh yes. Haya, thengio mũno tuthiĩte wega. Ũguo nĩguo aragĩkorirwo akĩaria ngathĩti ĩrauga ndanahutia ũhoro wĩgiĩ high cost of living na taxation. Taxation nĩ wongereri wa magoti tondũ maratahwo na mĩena yothe, kĩndũ gĩkongererwo. No ngathĩti ĩrahutia atĩrĩrĩ maũndũ marĩa araririe. Wa mbere nĩ thogora, nĩ ngombo. In December we will be able to settle the first $300 million installment of the $2 billion Eurobond debt that falls due next year. Twina ngombo cia Eurobond cia IMF, twina ngombo nyingĩ na gũkĩra ino tũrandaywo. Nĩ araugire nĩ tũbatie gũkorwo tũkĩrĩha ngombo ici na December nĩ twĩrĩgĩrĩirwo kũrĩha. Ngũgĩciria araugire nĩkĩo kĩratũma auge some of the painful choices make kana gũthondeka makinya ta maya marũmu nĩ ũndũ wa harĩa we ehocetie. Nĩ ũgwa tarĩ mũhihinye president tukĩmũigĩrĩra ratiri-inĩ. Tukĩmũigĩrĩra ratiri-inĩ, yes. No nginya make decision, hard decision. Yes. Nĩguo gũkinyanĩrie kĩrĩa ikero cia kũrĩha ngombo ici. Koguo bado no twamusupport hamwe na kumwe agatu disappoint. Koguo okay. Ũhoro wĩgiĩ food security. Food security nĩ ũhoro wĩgiĩ irio na gũkoretwo kwĩna mathĩna maya, rĩngĩ gũkorwo kũrĩ na mathĩna ma irio gũkorwo citarĩ cia kũiganĩra. No nĩ arakeria as a result of fertilizer subsidy, a 2 kg packet of funga is now selling at between 145 and 175, which is very true. Twaji ũhoro ũcio na ũgakĩona macio nĩ maũndũ ararĩrĩirie. Ũhoro wĩgiĩ mũtu, comrade nĩ wauga nĩ mũrarĩgagĩrĩra thogora ũcio thiĩ as much as mũrenda ũkinye igana, rĩu nĩ ũgũagũĩte wĩ 145.
utaona tena magetha keire kugetha burana no ni raura utukona mutuni ukogwagwa Hustler Fund ni muteithitie mbeũ njĩthĩ Hustler Fund ni tuteithitie na aria matarihite makirihe niguo tongererwo limit na gakiuria youth bado mwe Hustler Fund na grupu kwa grupu mukoya fund mukaiga mabiacara na de grupu imwe koria gwito na tigite biacara ya kuiga nguku agakiuria youth acio giothe mathina mukarithagia nguku mugithomaga murarithĩria ku gicagi kana gicagi kwa Nyandarua riu beca muheagwo ni cia kwambĩrĩria capitation uka ciale ngiri 10 waka kagu kanini kaiga nguku ciumire Hustler Fund mundu akoya gake kamukihota ngurufu muheagwo ta ngurufu onakora counties ni koheagwo kiria no muitie funds mugeta ngurufu na yo no mone mawira hau by the end of last month the fund had disbursed 36.6 billion ni beca nyingi iriawe irateithia a Kenya na iria thirikari irongoreirie guteithia a Kenya makiria mbeũ njĩthĩ na nitukiwe thirikari ino yathire through Hustler slogan na rauga atiriri with 2.3 billion in savings and 3.7 million repeat borrowers kuri aria marihite na magacoka haya affordable housing yararĩrĩirie the construction of 792 units oro ni rathie na mbere waki wa manyumba ni kuri mamwe ndĩrania mbere ya heanite state of the address kana address ino ri abire kuroka Ruiru kundu kuria na units irako cia affordable housing na uga mayuthi ni makuonera engineering aitwa hoya tukirikia alikia mwaka uyu by next year alikia mwaka uyu next year tukuona mawira guku kwa affordable housing na uri mwaka wa kaigana riu mwaka wa gatatu kuria niko urathomera bana kuria gafete kabete polytechnic iyo mari ngumo muno na miako so you are hopeful ni hopeful that twarikia next year tukuona mawira guku kwa affordable housing githomo nakio ni ararĩrĩirie na githomo giki ni gwenda tuhutie hanini ni mamwe ma maundu maria thirikari ironeka irongoreirie gweka na nigukoretwo na mogarũrũku maingĩ mũno rũhonge-inĩ rwa githomo na kĩrĩa kĩrakenia andũ aingĩ mũno nĩ tondũ kĩndũ gĩakwo kĩega andũ makauga nĩ kĩega nĩ mandĩkĩte arimũ 56,700 aya nĩ arimũ marathiĩ JSS ni ruhonge rwa arimũ na nĩ mandĩkĩte arimũ aingĩ na nĩ tũgũthoma nĩ gĩkoretwo na maritũ haha na harĩa wĩgiĩ funding model wĩgiĩ introduction ya the new system ya CBC no nĩ gũkĩrĩ ũndũ thirikari ĩrona ĩkĩte rĩu tondũ kĩrĩ gĩthomo na wĩ mũrutwo ũrĩ wĩ gĩthomo-inĩ ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ education ni thirikari tethiĩte makinya marĩa magĩrĩire education ni fuatĩte mũkondo ũrĩa mwega tũkĩrona kũrĩa high school shukuru nyingĩ nĩ ciakĩtwo irathi ingĩ njerũ ta kũrĩa ndathomagĩra irathi nyingĩ nĩ cithondeketwo na wakinya gũkũ college funding bado no marageria gũkorwo na funding njega kiria bursaries na bado kiria scholarship tukaona how me on the right way ugima wa mwĩrĩ ririkana mwĩroreri witũ nĩ kũrĩ maũndũ makoretwo makĩrehwo mogarũrũku ũhoro wĩgiĩ UHC health promoters gũkorwo magĩteithĩrĩria na rĩu president araugire together
with all the 47 counties, we have deployed 100,000 community health promoters. Ane aguthikure gicagi-ini magitigagira andu aria arwaru ni manyua dawa mathina maria maragumanira nocio ni undu mwega. Turikana na uhoro ucio oro ni wicokeire warimu gukorwo makiandikana kana kwandikwo we hau Kawira Mwangaza ni tukuhutitie na ruha Mwangaza was saved from impeachment. Gathiti over a last minute phone call from top party leader in tense horse trading and in fighting with Kenya Kwanza saved Meru governor from impeachment. Ni kuri thimu ciahuragwo cikahura haya turikanie nayo ndenda ngathiti ya The Standard na nigetha tukorwo tugithie na mbere koguo turani uthio wa ngathiti ya The Standard tumurike muthitu wa muriko headline no guo horo wigie miario ya muthenya wa ira ya president my tough choices for a better Kenya arauga tukiriririe hani arakorirwo akiava indo horo wigie fuel cost urauga ati horo wigie maguta mundu gwitwo Francis Wangui maguta muno hinyiriria andu anduti tondu andu anduthi lemwe ni urakwo ni nduthi gagathimira barabara-ini kabindo musukume uguo maguta no turie rais agathie guikaikurukia subsidy cigaikurukia icio ni araugire ca President says he has had to make hard decisions and painful choices on subsidizing consumption. Koguo ni araugire na abunge ni mara rege iyo ni ngathiti ya the undu ngita kuhutitio ni horo wigi corruption ungumania no tuhutie nawe Wangui ukiuga ati ungumania wa bururi ni tondu na Kenya haria mari mbeca ici ni marenda muno kuoneka uri kuhuthika kurego sometimes ona tithina ta muhuthirire ni rinda kirego cia road maintenance na ria tigithie kure ndirathi wira-ini bara ni njega hau no ngoro itari na thina horo wigi ungumania ni ngihire kwanja muno in our counties nyingi muno wakora kwina project yagiye guthita milioni 2 wakora ya cost milioni 10 kindu kiungitho irathi bado no thio kore kirathi kiandikitwo milioni 10 ndio kiaria ngima na matandatu tondu kirathi standard kiagiye guthie ngima na matandatu no ni urakora kuria county-ini ni ngirima na matandatu no wakora kule kiandikitwo milioni 2 uguo ucio ungumania agiye gufuatwo na andu a corruption anti corruption magiro kwegero horo wigi corruption okay bipartisan talks no miario iguthanio rirathi na mbere na turongerera maundu maria me ngathiti-ini ya The Daily Nation twahutia githomo twahutia ugima wa mwiri twahutia affordable housing twahutia horo wigi food prices twahutia horo wigi Kenya momo maririe kidogo thirikari niguo raugire no horo wigi dialogue rirathi na mbere Standard ni ongerera ungumania yongerera hari undu ungi irongerera haha miario ya iguthanio iria koretwo kiariririo araugire atiriri he praises the National Dialogue Committee for efforts in uniting Kenya. Nikana miario ni gigakinya kumbo ni haria twakoragwo na uhoro wigi mirurungano na riu ni arakiugiria atiriri ni onete na nyingi ni cingihingitwo muno nyingi na cigathukangio tondu wa maandamano tukoria dialogue na mbere maririe horo wigi muturire wikaikuruke turi horo wigi mbeu njithi turikanie na ngathiti turore mathina maria uhugwetire wa horo wigi ndawa cia kurevia ngathiti turashikinyia hau mego ni Friday no kwina Pulse ikoragwo ithini wa ngathiti ya The Standard yaragiria maingĩ megie entertainment industry mbeu njithi no turore horo wigi unyi na huthiri wa ndawa cia kurevia hari mbeu njithi hari mbeu njithi Johi muno some counties cia Mount Kenya ciumirwo na ni unyui wa Johi ta hena tauni njete kuthii kemo noria wa Kiambu Johi ega tauni
Gatauni kau njohi anake ora makora me mitaro nĩ magũmĩirwo nĩ njohi ga center-inĩ kau agoria thirikari na borithi ona matige kuoya hongo irabu-inĩ na arugi na arugi a njohi ici make mahũrane na kĩrĩa gĩkĩ kĩa njohi na tuone jeshi tukara nĩ gwĩka atĩ nĩ jeshi ĩragwo nginya nĩ andĩkanagia nĩ tondũ wa ũnyui wa njohi tukomoria jeshi itu na bado no tureka atĩ na kĩama kũhũrana na njohi ici tuoneka nĩ tũkuo kwa Gĩkũyũ na tuoneka population tũgũcokia population harĩa twarĩ tondũ thikũ ici moga twĩrĩ handũ ha rugamite rinde tutirathi na mbere tukoria thirikari ituteithĩrĩrie tuhorane na njohi ici na bado hamwe na athuri tuthie counties by counties tukienjaga yuthi tu horo wĩgiĩ njohi ici bango niki kĩngĩkorwo gĩtũmi kĩnene mbeũ njĩthĩ aya wauga anake mũno kũrĩra njohi niki kĩngĩkorwo kĩrĩ gĩtũmi kĩnene kĩa gũtukorwo makĩnyua gĩtũmi kĩnene mũthenya no ũgũrauga nĩ mogakora rĩngĩ rũcinĩ ũgĩũka wĩra nĩ njemanagia na anake na airĩtu manyitanĩte bara haha kawa ngore ugakorwo kĩingĩra nao nĩ kuma marauma irabu-inĩ manyitanĩte mũndũ ũcio nĩ ũkarigwo ũcio ndagũthiĩ kũndũ agũthiĩ no kuo nĩ kĩrathiĩ gũthiĩ ndangĩthiĩ we hana mũndũ ratũgũga bara ũkamenya automatically ona gũthiĩ gwĩthamba arathiĩ gwĩthamba athiĩ ingĩrĩte mĩrĩngĩti-inĩ akome makenyua gĩtũmi kĩnene nĩ ũngĩrora mũno yuthi ingĩ maumĩte icagi-inĩ na makinya gũkũ Nairobi makorana na ciana cia itonga makahũrwo na kĩndũ gĩtagwo peer pressure ũgakora mwana wa gĩtonga wĩra wake no njohi rĩu ciana nyingĩ ciona aya angĩ nĩ marathiĩ kũnyua njohi ũyũ wa gĩtonga-rĩ nĩkĩ kĩratũma anyue ĩokorwo nĩguo ũyũ-rĩ nĩgetha athũkie mũthoni ũrĩa wĩ gĩcagi-rĩ nĩkĩ kĩratũma we anyue mwana either nĩ wa gĩtonga kana nĩ wa mũthĩni ta atĩ nĩ mbeũ njĩthĩ nĩkĩ kĩratũma manyue mũno nĩ peer pressure peer pressure ĩrĩa ĩkũrĩa cukuru nĩyo ĩratũma manyue njohi ũgakora mathomo rĩmwe nĩ maritũhire ta arĩa mekaga engineering ũkora na gũtirĩ kĩndũ ũranyitwo ngathiĩ ngaruta stress ũkamũkora nĩ mathiĩ nĩwatoberera na arutwo aingĩ rekemea tongo nyitĩrĩra kĩrĩa ũroka gũthomera tondũ andũ aingĩ magũaga magathiĩ njohi-inĩ ũgatũmĩrwo kĩrĩa bithi we no kĩrabu koguo ona aciari nĩ mabandire ciana amwe mbeca nyingĩ koguo nginya nĩ ũraikara ũkarigwo mbeca ici ndiratwara koguo magathiĩ irabu-inĩ na nĩho yuthi ingĩ marorĩra ũgakora both anake na airĩtu manyuaga the same namba nĩ itiganĩte anake phone nao nĩ oiki anake nĩ oiki airĩtu ti aingĩ ũguo no nĩ wakora kwaya mũmoga ta mũgĩthiĩ bash ũke na waku na atobererwo mĩtego-inĩ ũyũ mathaa ma gũthoma nĩ ũraigua ta kĩrĩa cirĩ squeezed mũno ĩtondũ angĩkorwo nĩ ta engineer no ũguo wauga nĩwona ta hihi nĩ mũkoragwo ndĩrona arimũ nĩ makoragwo na deadlines ciao nĩ itwaranaga na ciana ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ rĩrĩ expectations cia delivery kuma kũrĩ thukuru na inyuĩ time ĩrĩa mũhetwo ũkona pressure nĩ amount mũno nĩ itwaranaga ĩno gũkorwo expectation tigũ ta rĩu hĩndĩ katuni kayonanagia ngathĩti ya arutwo aya mareka igeranio cia KCPE macorete kadeski kega gagekĩrwo kabuku na karamu no hagĩte mwana
jiko na makara mahiũ irakana no yale symbolic ya kuonania expectation iko iguru no kire mwana yo ikarire ni pressure ongekora ongethi shukuru kwa department ya kwa mena free time na free time niyo marahũthĩra onwe me free muti kitu mareka makora ni mathire uishari ya rahashi yao pressure yo ne gukorwo ni ihinda muheagwo timelines ni cingiranaga cia gukorwo mukideliver ni tuge okorwo hetwo wita Francis ukaheo eno degree turarikia within this week this kind of topic na no nginya turikie wiki no kugwa iyo ni too much pressure engineering keria subunit nyingi muno na muno ni hayo pressure tondu wagirwo guthoma na wagirwo kuhetuka yani tukashirigano cia neki na neki ni hayaga andu arutwo ingi pressure muno pressure nyingi ni matiga na kio ni majia kutiga na shukuru magathi gwicariria wira no aciari kuria miciini ago ciana ciao cirio thukuru haya thengio muno ndero ngugeithia ni mundu gwitwo kari ari mitambo-ini ni aratwirorera asante sana David wa Sana City aya ni acori njorua haria Thogoto macoraga mbica gikundi gitumaga muno uyu munene wa uretwo David Kimita mitambo-ini arauga ngugeithia ni aratwirorera ona nyothe muratwirorera live asanteni sana ni guthi mwena wa Facebook na ngagicokia ngatho mundu gwitwo wa Ngui twinake mitambo-ini tukirora horo wigie mbeu njithi na ni ngatho muno makiria gukorwo tukiri hamwe ni ndona message iria ndirenda Hamza yaratugeithia sorry ari mitambo-ini nake Nick Mutito arauga ngugeithia muno ngeithia thita wa Ngui orona kahatwa na korona nake jaba njega Nick Mutito rauga yatwirorera ari Kitengela asante na Kitengela utugeithĩrie muthuri wiho witagwo Ndura ni tumwendete muno cio ni atutaraga ingiranda ya njithi ati ari uhoro uyu tugithi kurikiriria mwaka na yani ni rathi na mbere mahinga dimenyete wega dimenyaga timetable ithiaga cia universities na TVETs kwera gwito mahoya ni momuthi mahoya naki neki tweka neki kwa jia mande mahoya ni momuthi na gera ale othe maika kigeranio all the best kigeranio kiao tabio tige igeranio giko nime kimarugamagirira kana ukiuga ni mahoya ni toria tu high school mekaga prayers day muno ni prayers day nota tukaje kigeranio mande aria mari mwaka-ini wa mwisho ta mwaka wa gatatu na second years tondu first years mareka itano nekini guthira thi ikithiraga mari kiero mona muhinge mwaka asante aria maragika igeranio we wish them all the very best na makihituke karanja ni joni umwe wale mareka igeranio all the best and Carlos Tare karuga kari mitambo-ini ngugeithia muno Ben Mwangi Irene Refiro na tukirikiria twanije tutire na mathaa maingi umuthi ni Friday na nigetha tulinyita mwini ucio ungi nigukuhe kanya waririe mbeu njithi aria muthomaga nao kuria mumite na nigetha tukorwo tukirikiria angikori kaundu twahingiriria tukorwo tugikaririria oro riu no ni twakena muno tukihutia magatheti maitu rucini rwa umuthi hamwe nawe na December tuka ni mwezi wa sherehe ngamuhoya muhore sherehe mukihuragira mawatho ma thirikari yakinya ni sabaya tukainuka miciĩ-inĩ itu na thayo atukumie thayo kirima gitu
na ari next year yuthi othe a Nyandarua toka na ndudu ya thuri akema kiama kumwe encourage roigie mutorire na maundu megie Ogikuyu na unduire witu. Yeah. Asante sana. Nĩ ngatho rĩu Nyandarua athuri magoka gũtara andũ othe kana nĩ irua iria irathiĩ na mbere? Ona bado irua-inĩ nĩtware kaji aciari matware ciana ciao kũrĩ athuri matigati tondũ tocho kuhorwo ati wa gwikona ukahorwo koguo no ni encourage aciari ake moe ciana ciao macitware kuri athuri maguthi matarwo maheo uria iteo tondu iteo ciri bata na nĩ njũragia atĩrĩ na gĩkeno kĩũria rĩngĩ kĩega tũngĩũrĩria haha tondũ kũrĩ handũ ciana ici iraruĩra gwĩtagwo kũrua rĩ gũtikĩrĩ makanitha-inĩ ni kuri nginya makanitha-inĩ kuri na athuri kuri aria makorwo mĩciĩ angĩ mathibitarĩ the thing haha kiugo nĩ kũrua no mataro initiation gwĩkĩrwo ũgĩ ũcio rĩ wĩkĩranagwo nĩa wĩkĩragwo nĩ athuri na anake aria mohĩgĩrĩire ikĩrĩ-inĩ na rĩu rĩ ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gũtangĩkorwo ta society ni still kanitha no imuhe mataro ito ni nyonaga hakinya kiundu-ini ta kiu ni hakoragwo na kamwatuka to wakinya ni athuri kiama mwana wa kahi ni manyitaga mwana wa kahi na makamutara na tukauga yaliopita sio ndwele ukatugutare na welie kuweka kufuata makinya ma Mũgĩkũyũ. Okay. Yeah. Thank you muno. Nĩ thaa igĩrĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 45 tuma na Francis Wangui ũkĩgeithania wacoka na nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ Friday tũthikĩrĩrie nyĩmbo cikĩiganona tũrute twarafa tũthũngũthe na nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na mũini tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gũkũria taranda mũndũ gwĩtwo Eustace thutha kahinda gatarĩ kũraihu ũmũthĩ nĩ kiumia tũkĩrĩkia na Friday tũkoragwo na mbeũ njĩthĩ ndũgathiore mĩtambo. Unaweza ikiwa na mimi na furaha